Yes, Oregi, Murari, Pamuru TV na kwa Zedi man, goge hivye, na giteo, na gwele. Leto kene tiyo newe, atolamu la kigogo kwe na fudi, kijana ole ya muni ni goku na wakaraka. Nido siyo, mwa kigwa manege na maa, kodo kurahu, rahu rwa muke menya ni LV, oe na mwa kwa haja. Nido siyo, nituwa tiyo kago samani ya mtenya wawo mwode, na kazi na mwode na gikeno oe. Lu, LV, kutigwe ka interview na. Haya. Nĩ ũndũ ũcio no tũthiĩte na mbere wega na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa interview ingĩ tũrekĩte hau kabere na tũgaikara thĩ na brother cia ya Kimani na sister ya Kimani na nyina Elvis na mamu wao. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria Kimani nĩ maragĩtuĩkire kũnjarĩria na baba wao na njĩra moke. O marauga atĩrĩrĩ matikwenda gũkorwo mena maũndũ maingĩ. Nĩmekwenda kwaria na mauge maũndũ merĩ kana matatũ nĩgetha tũtuĩke a gũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũcio ũrĩa mũrakĩona mwena wakwa wa ũrĩo ndĩ na Kimani na Elvis na jamaa wawili na mwena ũyũ ũngĩ hena mũthuri hete gĩtĩo mũthuri aingĩta nĩ baba witũ tondũ mĩaka yake ndĩngĩtĩkĩria ngorwo ngĩmũima gĩtĩo ona hanini. Nĩ ũndũ ũcio kamũira Kimani mathumbũranĩte mwena ũrĩa reke twarie na baba wao. Ndĩmũrie baba kwĩrwo atĩa? Kwaga makĩria. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ Jeff. Nyamũ nĩ ũreroreire? Ĩĩ nĩ ndĩreroreire. Na ndĩrakĩona nĩ mareharĩirie. Na ndĩrakiuga no wega. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico. Nĩ ũrakĩhũrĩra thimũ? Na ndĩrakũhũrĩra thimũ o ũtukũ. Ndĩragĩkũria Jeff kaĩ gũthire atĩa ũrakĩnjĩra na ndĩrakĩonire ũrĩa maragĩkire kana ũrĩa maraugaga. Na ndĩrauga no wega tu. Nĩ ũgũkenetie nyamũ ĩyo? Nĩ ngenetie. Tondũ kũngenia kũrĩa ĩngenetie rĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona wĩna thũ nyingĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai e hakuhĩ nawe. Ũguo ndũkae kũmaka atĩ nĩ kuuga atĩ anga kĩ abana. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mũrindekai rĩ amba Hemani athondekire njibe cia kwamba Mũrindekai. No nĩwe weyambire nacio. Rĩu rĩ ũguo nĩ wega ũguo maraugire niĩ nĩ ndinona arĩ ũru. Ndĩramacokeirie ngatho ona gũtuĩka nĩ ndaiguĩte ndakarĩte rĩ kiugo kĩa Ngai nakĩo gĩkandirikania atĩ kenagai hingo ciothe. Ũguo na ndũkanathũithie riũa ũrakarĩte. Niĩ ndĩracokwo nĩ thayũ. Na nĩ ngũcokeria ngatho tondũ nĩ ũronire ũrĩa kwahana rĩ ũrahũrĩirwo thimũ na niĩ ndĩragĩkwĩra thimũ na tũraria o kahinda na ũrakĩ nĩ request korwo no njũke na ndĩragĩkwĩra ũrĩ ta mũciari rĩ niĩ nditagwo nĩ mũciari ngarega gũthiĩ ona ndĩ handũ ngũrokaga ndĩrauga nĩ ngũkĩroka nĩgetha ngĩtuĩke wa kũigua atĩrĩrĩ baba witũ nĩ kĩ areka tondũ niĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra baba o mũndũ rũgano-inĩ rũrũ o mũndũ ena mũrũgamo wake nĩguo na niĩ harĩa ndũgamĩte rĩ nĩ hũrĩtwo haro nyingĩ mũno nĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ tuonekaga mũno na Kimani kana nĩ tuĩkĩte ng'ano nyingĩ na Kimani na tũtirĩ tũikara thĩ na mũtumia wa Kimani ndagĩkona ĩmwe. Mũtumia wa Kimani ũkuma rĩrĩa ndekire rũgano rwa mbere nĩguo enda kwĩra mwĩroreri witũ nĩ ahũrĩire thimũ o akĩenda kwĩyaria na tũtirĩ twakorwo tũgĩka rũgano nake ona ndagĩkona ĩmwe. No ona agĩka rũu rũngĩ nĩ ndamenyaga. Koguo at the end of the day ngakorwo atĩ nĩ ndĩrahũrwo haro nĩ kuoneka ta ndĩracaidi na Kimani no niĩ from the word go kuma twĩkĩre rũgano rũrũ intention yakwa ya mbere yarĩ ũhoro wa Elvis. Koguo ndikoretwo ngĩka rũgano nĩ ũndũ wa Kimani ngoretwo ngĩka rũgano nĩ ũndũ wa Elvis. Koguo harĩa Elvis arĩ rĩ nĩ hokĩ na nĩ kĩona rĩrĩa rĩothe tũugaga kwenda korwo tũkĩarĩria Kimani ũhoro wa kwenda gũcokana na mũtumia wake ti nĩgetha Kimani akorwo na mũtumia nĩgetha Elvis akorwo agĩikara na mamu wao na baba wao. Na kũngĩtuĩka handũ gũkinya nĩ gũkũrĩa marĩ ĩyo tingĩkorwo na ũndũ ũngĩ wa pingamizi. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũcokeria mĩroreri wa mũrũri ngatho na nĩ ũndũ wa support ĩrĩa nene makoretwo makĩrũgama nayo na Kimani na Elvis. Ti Kimani mũkoretwo mũkĩrũgama nake nĩ Elvis. Na tũrĩ mwĩrĩ kũigua ngiuga atĩrĩrĩ gũkaria twarĩ haha baba rĩa twarĩ nawe haha rĩ nĩ ndaugire rũĩ rũrũ rĩtarunĩte nĩ ũndũ andũ tũigĩte ikiumbũkaga ciahi Kimani na andũ ao kana na bamĩrĩ yake.
Na tondu ruwe ni rwakiunuka ari ni ndaregete muno horo cio waru wiru kuna. No tondu rwakiunuka ari ni rwauna ari no nginya andu makirari fairo maundu meri matatu. Na nikiona before murore ngumenyithia ati dinathio ikarugano ruu rwa rwa sister cia Kim kana brother cia Kim andu aya matoi. Ni tondu hindu rugano ruu twekirire Kimani nake ni athiete media station ni ati twa radio ingi na akauga uri augire. Kogwo rire mahurire thimu kiroko makinjira nderwo nginya nirahurire thimu nyingi muno ngirwo ndira side na Kimani kana heno ndo hihi tugiko tureka na Kimani ni ni dey umiririe na gikiuga ati na gikira ya gikimera riu hari hakinyite ni ngoma he kanya meyaririe meyaririe tondu na kono igotine ona kono igotine judge no nginya kigwo mwena uyu na mwena uria tuthingitora tugaga gwathire gwathire tutaiguite mwena wao reke maheo kanya meyarie niguo Tuna kata tu degiye kaga, no director ni auke deal na mwana kiosio, na yutari tuwa gaya. Tuduru hale tulorete, he mirago hale dago tuwa na goko uja, no tugiti tana berio wega. Nukimani, o director gishuli kaga na mwana kiosio yori. Uwe horosi ni rawa wandire? Nekuwa. Horosi rawa wandire atea? Anani horosi andra we lola ire. No de raba guturwo muno no racoka urangenia niki ndiyukenirie raki tondu ariri ori urakorwo wi na thu nyingi ri noguo nake ngai arakwambararia tondu nie ni ngoretwo ngiikara na mwana uyu the uria riu wakionire Jeff na ni ngiikite na mwana kuma uria nda by the ona andu ndiraigua makiuga ati anga ki maundu maingi Jeff nie ndathire guthurana Nikuwa wanyone wanyoneire na itangiathire guthurana ringi ri ona mwana na nikio ndaugire ngai no kwarehete githurano nigeete cigo icio nigeetha ihinda riaku ria guku ya gwika atiri ria gukurathimari rikinye nikuwa bururi ona no kondura ina fata na president nikuwa no ngai ni arane na gitumi gia kurehe githurano nigeetha ugithigithanie nikio ri woneke na gituma maundu maku mathukane ma mucie waku ri utangiendire nikuwa tondu ni mano ko no ali na opportunity na chance ya gutiga ono he mwana uyopiditoni akomi okorwa thuthurana no shock neguo ni wali na option ya kwa nginya guthi guthurana by the way kuredo matathuranire neguo no ngai ni amikire sure kana mwana ogoikianda kana ogwika atia no athie guthurana Kimani neguo na ndu cirira murahurire thimu muona rugano ru ri ni no ngai ndiragathaga however much ndirona ringi kungia ando ngenta barenda kunu moka gwa ndirahurithania family ando ya Kimani mere Neoe, Nedraki. Tiana Naka, Reke, Elvo, Mamma, Reda Gokoma, Nagacoma, Redo Higuraga Sonicaria. Adieco, they are going at the Hawaii Carabia. The Redo Higuraga Sonicaria. Lucio, how did you get a new Kimani? Mani? Gainemen Goria Reka, no Reda Kofa Gajira, Nagasira Kareda Gododeka. No to ni undu waku ni undu nginya kande no ha no na niguo uhoro cio ri to ni guri ole brother yaku na sister yaku maria ri urawonire atia na oho before to ri utuiria to ri uronire atia uhoro cio ni ha ko ri ne ndiraiguire undakaritie no mbere ine yakura kari kurakara ri ndiragicoka ndiragikena thutha wagu oi undu cio wakurakaria ndaigua wandakaria tondu nginya he maundu mararirie nginya Jeff o mundu ni ari unini wake tondu we wi munini ri ndigwiciria atire vitu kotekite na riu maundu maundu ma na kuguo mbere na ku nginya maundu matari nginya matari mamenyekana riu ndagi marari ngimenya riu ndi Kimani uria utari Kimani ucio ngi koguo he Kimani wa gatene he Kimani wa gatene uria kuri Jeff wa gatene neguo na Jeff wa umuthi na andu magikorora andu ingi manduraga umuthi makona kadeno hihi no nginya gikoya ikaraga na Jesu gaikuruka ikara na Jesu ikuruka no ni ndira ndi na record cia kwa cia wagani neguo o kiazi hu ni ne de masoka iria gatho meta my sister na my brother tondu gutire hinde makaga gutweka my brother na gutire hinde agaga gutweka my sister thank you ni hinde macokeirie ngatho imwe nyingi muno na kumenya uria tufatie gukorwo tugeikara nao tondu Jeff no ukora ringi ni ndoka ha ndahobanirio ringi ni andu kana ndakinyitwo ni forithi kana ni ndathi uguo nduthindire na ni urakionire ringi ndikire na marwa ni ndathi na ku ni ndanyitwo ni forithi mundu ingitengerera kuhurira thimu no
ne my brother kana my sister riu ucio handu angiuka kunduta riu angiuka gwakania mwaki handu hoke kundaithura ri riu ni hindi riu thaici ndamenya riu nduciaku riu ri andu ucio tondu ni njima tigatiga gutuika anyu ri niguo no megutura mari anyu ri niguo ungienda kumera atia tondu riu riri nguri atiriri kimani ithe tutie kana maudu maria mararirie ni mama kana maudu maria mararirie ni mama heni no makorwo ni mama na ni maku maharia kabere niguo ndiye kana muona ni tereria muisho thutha uyu makamenya kana kimani ni acenjetie kana ndacenjetie niguo ungienda kumera atia tondu magutura mari anyu ningienda kumacokeria ngatho imwe nyingi muno na nginya aria mani supportite ningumacokeria ngatho imwe nyingi muno tondu gutire ndakwirire Jeff ngai angiuga ni ihinda riaku gutire mundu ungizuia ukanau koguo ri nindimacokeirie ngatho imwe nyingi muno nii ndirekire interview iyo nayo nyende wira mwiroreri kana ni ukirakaritio ni tondu ona andu angi makihura haro ngakirigwo inyu murahura haro na ithuĩ no turaria na kimani kana ni ndaikuritie kana there before ndari na chance ya gwika interview kuma rugano rwanjĩrĩirie musimamo wakwa kana ithuĩ nawe ũkoretwo ũhana atĩa thengio mweroreri wa Mũrũri TV niĩ nginya Jeff nginya agĩthiĩ gwĩka rũgano rũu nĩ ndĩroĩ na mbere-inĩ ĩyo rĩ nĩ wanjũrĩtie kana no ũthiĩ kwa mũtumia ũgĩthiĩ onae no onake no akĩende kwaria akĩhĩtũkĩra 1-2-3 na niĩ ona rũgano rũrĩa ndaheanire Jeff ndaheanire rũgano rwa mwana wakwa na mũtumia wakwa marĩa tũgereire no ndĩngĩrĩirie bamĩrĩ na family ndameigĩrĩria rĩrĩ niĩ rĩrĩa ndetirwo kameme nĩ ndagĩthire na ngĩkiuga mathĩna marĩa ngereire nĩ ndakorirwo ngĩhutia handũ ha aciari ngiuga baba nĩ mũkũrino na mami nĩ mũkũrino tondũ nginya mũtumia ũrĩa baba ahikĩtie right now nĩ mũkũrino na ndingĩkĩmũkana na ndingĩkiuga ti mam na mami ndirĩ ndamũkana na ndigatiga kuga nĩ my mam I respect ndemoheta gĩtĩo kĩmwe kĩnene na kĩu nĩkĩo gĩtĩo nĩguo atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa ũhikĩtio nĩ baba wanyu thaa ici rĩ kana nĩ agũciarire kana ndagũciarire ndũngĩhota gũthiĩ kũmwĩta Njeri kana Wanjirũ kana Nyambura kana nyina wa kana nyina wa Ng'ania kiugo kĩrĩa gĩa gĩtĩo ũngĩmwĩta no mwĩtire mami kana tiguo baba nĩguo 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 na andũ arĩa rĩ ndĩraigua magweta mũtirĩ aithe ũmwe na driver mauga o matiri atambura baba wanyu na niĩ handũ hau nĩ ndĩrakĩaga gũtaũkwo ndirakĩmenyaga atĩrĩrĩ nĩ macokire magĩtaria marauga mũtirĩ aithe ũmwe no mũrĩ a nyina ũmwe nĩguo no agenia first nĩ gwĩtĩkĩra atĩ ona koguo we ndwakanire mamu wanyu ndiamũkanire no kuga augire mamu wanyu na baba wanyu rĩ nĩ akũrinwo tondũ mwĩroreri ũrĩa ndĩra understand atĩ mũtumia wa baba ũyũ witũ twĩnake haha nĩ mũkũrino o ta baba witũ haha koguo nĩkĩo kĩmani akiuga mami na baba nĩ akũrino no kĩmani ndarĩ handũ augire ndarĩ mami wao mũmũciari nĩguo niĩ ndiathikĩrĩrie interview no ũguo nĩguo ndĩrataũkwo nĩguo haya baba twĩ mwena waku ciana iria we nĩ ũciũĩ ciana iria nĩ ndĩciũĩ tondũ tiga mũirĩtu ũcio ũrane na mũcene mũingĩ hau rĩ tiga ũcio tu tondũ arereirwo nĩ cũe gũkũ rĩ aya angĩ niĩ nĩ niĩ ndarera nginya kĩmwana kĩu ũraigua agĩkĩaria wana hau niĩ nĩ niĩ ndarera niĩ Jeff ingĩkwĩra ndiakoragwo rĩngĩ na mbia ndarutaga wĩra wa biacara wa kwendia mboga kũna kũrũngai mũgũtiũ kwa moi kambaraki na ikuru bodeni rangaranga ngathiũrũrũka kũu na maithikiri ngĩendagia mboga nĩ getha mone gĩa kũrĩa me twana tũnini rĩu rĩ aya angĩ othe acio nĩ niĩ ndarera Jeff rĩngĩ nĩ ngwaga mbeca tũkanyitana na mũthuri wĩtagwo ithe wa mũciri wĩ hau hao hau tũtukainĩ twĩ hau rĩu niĩ ona itarĩ ithe mũmũciari aya matanaciarwo rĩ niĩ ndareraga acio na niĩ acio makĩambĩrĩria cukuru rĩ nĩguo ũyũ aciarirwo na nĩ ndutĩte wĩra
waguthomithia ciana icio primary yo gicoka ngi maruta ku ngi matwara Karinga cukuru na hau yetagwo Karinga ni kuo mathomagira na riu ri nie ne ndiraiguire ta Wanjiru akiuga ati baba wao ni urekire wega ngai akurathime tondu ndiramenyaga wewe wa muhiriga ucio na riu ni ngwenda ngwire Jefu na ngwire o umuthi mwena murunaguo na mwiroreru mwiroreri wa Mururi TV we uranyona ta hindi wenge wanyonire wabe uririkane nguririkanie na ngucokerere uhoro wa Biblia tondu hatari Biblia tukwari uhoro wayo tutire kindu thini wa ngoro citu mundu ugwitwo Kaini maciarĩtwo marĩeri Abili na mundu ugwitwo Kaini Kaini ri tuhana uguo riu tuhana nie na andu acio no riria mathire kuruta igongona gugituika he igongona ri kurutwo ni andu aya ari nigetha marorwo ni uri kugwitikirika hari ngai ri Kaini athi mundu ugwitwo Abili athire akigira thi mburi na kuu rũriĩ agĩũka agĩthĩnja akĩigĩrĩra rũtara-inĩ tondũ tene ndogo yambataga yambata straight gũgatuĩka rĩu igongona rĩu nĩ rĩetĩkĩrĩka haya rĩainama ndogo ĩyo yathiĩ igũrũ ĩiname gũgatuĩka igongona rĩu rĩtinetĩkĩrĩka rĩrĩa Abili ahĩhirie mbũri yake ndogo yambata igũrũ igongona rĩa Kaini rĩa Abili rĩgĩtĩkĩrĩka Kaini nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa tondũ nake Kaini arĩ mũrĩmi niĩ ndĩciragia na meciria makwa athire kũgĩra makũgi nĩ ũndũ wa kũihũrwo nĩ ngoma thũku makũgi marĩa manyamũ marĩa matahĩaga ma waru indo itarĩ njega ĩ tondũ akĩrĩ mũrĩmi na tondũ aciarĩtwo wa ũiru kuma o tene rĩ rĩu rĩ indo icio njũru nĩcio ahĩhirie ndogo yathiĩ igũrũ ĩkĩaga gwĩtĩkĩrĩka ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ we mwĩroreri wa TV na we ũteithĩtie Kimani niĩ ndiũkĩte gũkũ nĩgetha ndeithio hamwe na Kimani ona rĩrĩa Kimani ena thĩna mũingĩ ta hĩndĩ ĩngĩ erĩgĩte kũgũthwo nĩ ngari na gũkũ na hĩndĩ ĩyo ũraiguaga atĩ makiuga ngakĩaga atĩa na hĩndĩ ĩngĩ ningĩ erĩgĩte kũhũrwo hĩndĩ ĩno ya kampeini ĩno ya Ruto akĩhũrwo nĩ mĩkora na gũkũ niĩ gũtirĩ hĩndĩ either gwĩthĩna kana gũtarĩ niĩ nĩ njũkaga nĩ ũndũ wa mwana ũyũ na ndokarĩ ngakĩũka ta hĩndĩ ĩyo erĩgĩte kũhũrwo nĩ mĩkora ndokaga ndokire na ndionire ona mũrũ wa nyina ũcio ũrathamia kanua hau akiuga ngakĩa ngakĩ niĩ nĩ niĩ ndamũthambagia twĩna cirũ ũcio ũrona hau na ciru nĩ ndĩracokera o rĩngĩ we ũrerorera ciru nĩ ndĩrakwĩra kaingĩ ngai akũrathimage na mamu wa ciru ngai akũrathime tondũ nĩ warũgamire na mwana ũyũ wakwa niĩ ona mwanjambia ndirĩ na thĩna no nĩ ngũmũcokeria ngatho nyina wa ciru na mũndũ ũgwĩtwo ciru hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ agwa na rori agũthwo na gũkũ nĩ ngari no mwarũgamire nake na nĩwe na hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩguo ngĩgakinya ndakorire ningĩ mũkĩmũteithia nginya tũgĩũka tũkĩnyitanĩra nawe nyina wa ciru nginya mwana ũyũ wakwa akĩhona ndĩrenda kuga we nyina wa ciru tiga nĩ harĩa ũnyitanĩire na andũ a ũiru na nĩho ngwendaga gũka atĩrĩrĩ andũ acio nĩ a mũhĩrĩga wa Kaini nĩ tondũ rĩrĩ andũ acio matirenda kuona Njoramu agĩteithĩka niĩ ti niĩ ndĩrateithio nĩ mwana ũyũ ũrateithio nĩ ũkuona ũrĩa ona hĩndĩ ĩyo yothe mĩeri niĩ ndĩna wiki ĩmwe kuma ndoka hĩndĩ ĩyo yothe mĩeri ĩyo kuma mweri wena na hĩndĩ mwana ateirwo Njoramu atũraga na mwana na niĩ ndirĩ ndoka no nĩ ahũragĩra akanjĩra mwana nĩ atigirwo nĩ ekire atĩa rĩu rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ we wĩ mwĩroreri wa TV nawe ũkĩrũgama na Njoramu ũkĩrũgama na Kimani ũkamũteithia harĩa kũhota nginya naniĩ ndĩrakinya rĩu maracokire kũgarũra kuga atĩ tũrahũra biacara na mwana ũyũ tũrahũra biacara na mwana ũyũ niĩ ndĩna mũgũnda wakwa na ndĩrarĩma waru ona ũngĩthiĩ gwakwa mũgũnda no ũmake tondũ nginya mbembe Jefu thaa ici ona rĩu thaa ici ndagĩka ĩno
ne guru laisi ni dera goira ne soko haruruka kodo ne guru waru jefu ira na yone hedi irahuragwo irahuragwo dawa ya kiria ubwo nie ubwo mureciria ati njukite kuhoya ri nie ndiukite kuhoya nie njukaga kuona mwana uyu wakwa gwithina ena thina kana atari leure ndenda kuga atiriri kaini riria arutire afiri arutire igongona ligitikirika kwi ngairi na rio ria kaini rikeregwo ri oire njugu make guthamurwa nyina akiuraga oteria andu acio maraguthana nayo tondu maraguthaga joramu ni undu wa wiru ni agite kindu ni agite ki uyu ndimurathimithitie gwithe witu kuma riria aumire njera tondu ni mamunyitite makamuohithia miaka kenda ngageria kuragia nyina mwana wakwa athire ku kai mutangikinjira ihi agathire cukuru ngakimuria ati cukuru ino athire ri na ndagacoka ri ngatwarwo nyina engurai muno na ni njega leu ri tondu nie ni ndonire mwana wakwa na agiuka akinjetha ri leu ri na nie nduraga turumanagirira nake agoka na kuu mucii akandeithia haria kuhota na ni ngamuteithia kuria kuhota nie ndikuga ni mekite uru na mutindo ucio manyitite na maundu mau menamo na makaungana nie ndiri baba wao acio mari atano nie ndiri baba wao ni uraibu ajefu tigana na mwana ni baba oga ndiri baba wao nie ndiri baba wao ithe matira ugire nie ndiri ithe nie ndiri baba wao no baba no mina ria no ciana acha nie ndiri baba wao gitumine riri maraugire nie ndiri baba wao mari andu atano no amenya maria du atano othe kwa mucii maci ono ngenda gutarire tha ici ni ngugutarira maciaritwo mari 10 mari ciana 12 jefu mari ciana 12 ciana igire ciakwa airitu ere ni thikite tuiretu twire ni ndathikire kamwe thikite kou kau kange ngegirio gwa guthika ni mama we ngithi ngigathika ruwi ngigathika farafara-ini na kuu ruwi-ini handu he kabara ngimuthika hau uguo uhoro ucio ngenina na andu magiuka na tugithika riu ri nie ni ngoretwo ndi na thu nyingi muno piu yani thu iria wibugaga thu iria piu no hena undu umwe ndirarikirie kumenya na ndona riboti iyo ya ciro uria araria uria kengaro ucio araria uria ngani araria uguo nie ndira noti atiriri riu ni hindi ngai ehakuhi kundathima na inyue ciro na kengara mwendere oro uguo nigetha ngai amurathime na nie mungigoka muone nie ndi ithe wanyu ri no sawa mungikaga kuona tondu riu ni mwakigiire mbia na mugikora no riria ndamuthomithagia ngithia kuhurwo ni mikora na kuu hindi iyo nigetha muone gia kuria hindi iyo ndari mwegari no riu tondu ni mwagiire makari mukigia gutonga mukineneha mugika atia riu mukiona wega no kunyamarie no kunuma twina mwana wakwa hatiri na thina nie ni ngenete ni inyue na ngai witu amurathime na mwendere na mucene o uguo murenderea no mungigoka muke mume na thome muge muri akwa igai riria ngaheana gwakwa ona nyu ni ngamuhe amen nie ni ngamuhe tondu ndingimute nie ndi na mugunda munene fiu nie ndi kindu ndirenda ndi na mugunda munene fiu na ndi na mbembe jefu ni ngugutwara gwakwa mugunda na ngutware mucii wakwa unjire kana nie ndi mundu wa kuhoya kwina mbembe cihurite u waru cihurite u riu ri o ri ni tondu njoramu nie ni ndamurathimithie na ndari wiru nanie na ndari ki na ndaragia uru wakwa ri o nio maraigua uru wa njoramu tondu o maturaga guku mokire guku tene na nio marutite wira mwega guku na nio makiri mawira marokire thutha ni ngukombora makomboraga nyumba ithe tiguo jefu ni nyumba makomboraga haha ona hakorwo he ciwinji-inĩ rĩ njona mu ndakomboraga mena mũtumia ũcio wake na ũcio ũngĩ maikaraga ũguo wũiru ũrĩa andũ acio menaguo
ni wiru munene muno tondu taruka ukaire tu karaibu agakihia hia tondu ni arona ona arona koro no ahote atinie jora mumaguru kana mutinie mutwe kana eke atia nigetha ndakateithike jora mu arateithika ukiendaga no te kwenda na we ngai no egukurathima na njira ile egukurathimira no uhoro wa mwanari na kiria uirokanira ubwo we shiro we derea tu na wiru waku no ni ukona maciaro maku kuria magakinya na nikio urona we jora mundu ugwetwo shiro maundu maku matiukaga wega urokire haha muthenya ungi ugiuka hindi yo jora mu anga huritwo ni ukigora guku wagora guku ukinjira ni urenda tuthie nie ndia menyaga uri arenda tugithie ubwo nake tugituikaniria ona tukiingirire gwacu tukithie ubwo tugithie tugithie nginya kwake agithie akindugira cai age hindi yo roho ndwari na maundu ta mau ena akindugira gacai akigura kamugata u tukinywa acokire akinjira atiri baba nie ndi ubwo ndirakwira Jeff ndi mbere ya ngai uria mutura muoyo nie Jeff baba ndirenda undathime tondu riri nie ni nyonete ni ndaririe miario miuru yaku na ABCD ubwo ri ndirenda undathime nigetha riri hote kuona wira na hote gwika tundu twakwa nie ri ngimwira atiri kuhoya ni tukuha na tukihoya twahoya ri agicoka ningi agiuka ningi tukihoera guku na ciana ciakwa he muiretu uraturaga o guku riu ri tukihoya riu ri nie ndirenda kuga atiriri ubwo muraria ti uru tondu no uria muhotithitio ni ithe wanyu mucukani na ni wega na ngai amukiririe gwika ona mungimenera iguru nie ngai akunyambararia na mukanyo na iguru mwambe mumake nie ndiramakire muno ciri ukiaria ukiuga ati ni nyuaga bangi ni nyuaga kireba giki nguaga bangi we tiwe ugikagira we tiwe undehagira tugagikira nawe ngai akuone e hari uri na ndugacoke kwaria miario we wi mwana wakwa na ndwagirire ni kumena ona ngikorwo nie ndiri mwana wanyu ri na nie ndiri na uru na ini nie ni ndimarekeire Jeff nie ni ndimarekeire tamenyano brother situ na sister nie ni ndimarekeire ubu waigwa ndeiturura na uhoro ucio ni wathira na nie ndimurakaru ni ciru ucio kwaria mbere ya andu thie ngima ona matuhurire thimu guku maka utuku mugima magitwira ciana icio cia tongari ciana icio cia tongari no weikaririkana nie ona matikanahe aca nie ona matikanahe no mahe gitio nie matikanahe ona matire ona matire mahe ati kuga muthuri ucio tondu ni atuthomithirie kana ni akiri ati moke na thwiti ya ciringi imwe kana ya kamuti mahe matire mahe ona ki tondu riri ona korwo Jeff taru uranjita baba Jeff ona mundu uria wana kuu kana uria uraiguire ri kana uria uraiguire uhoro ucio muiretu ucio akiuga thobuo wanyu ri na maumite ndemwa na mwana uyu wakwa ri araugaga mundu muiretu ucio ni muguruki wa fiu riu ri nie ndirenda kuga atiriri gitio kibata ona mundu utaguciarite Jeff ukimuhe gitio na ni mundu mukuru gugukira ri ni wega muno ngai ni arathimaga mundu ni undu wa kanua gake tene tweragwo ona ngiacamanirie na mundu tene Jeff tungiacamanirie na muthuri wa rika ria baba kana utari wa rika ria baba ona ni munyinyinyi na ni mukuru ni mundu munyinyi twamuheragira njira kana mutumia tukamweherera njira na tutingiaririe ciugo njuru ciegie muthuri ucio ni tondu woria twarutetwo riu thiko ici mararuma nginya makaruma maithe makoraga nginya maithe magekate taru ucio ndironire acio ni oragani ona no manjurage tatigana andu acio ni njuru ni agwicokera na ni mekumenya hari mundu ataire gacira na ni megukagucagia tondu ria ngukuhe ona mangi mundu angiriria raise mahitia make oki akuhoe muhera baba niguo kamarathima no mohere no monie gacira baba hena andu meharia eri kana tatu to acio sisa cia Kimani turariria ni njitu na andu haha ai matatuite aciari kana ngi mekirwo kiundu ni aciari yao na magitigana nao makiigania andu acio tondu urari ta muhunjia ri tamaririe umere mati aciari nie mbere ndaihu no ndimwirire inyu mwiroreri wa TV ona inyu mwethe cianja ona mwethe cia guku
cia Afrika ni no nyendire kumwira muti aciari na inyo ni murereire uhoro wa kairetu kau mena muru wa nyina na uri athimu iria muhurite mukahu mutu kuraire tugithoma message gwakia ni undu wa uria murakarite ubwo ri muheage andu aria akurugite ona akorwo ni ndire ithe wao ri ni magirire ni kundiya tondu maumite ndemwe na makomire ndemwe na haria mwanake wakwa akomire ubwo ri magirire ni kuhe gitiyo no kugaga ati anga ni nyuaga bangi anga ni kinginya thigara guthikunya ni ka mbere ya andu ri ege kiuga nani ngai amuone ri kungikorwo kuhana ati ndukauge ubwo baba eh madukauge ndaguthaitha no Jeff no amenya kiu ni kindu kiuru muno kunya ni ka mbere ya andu baba ni anyua bangi ni riri andi mutaithetie mukagimara mugatue ka andu agima mugacoka kunya bibia mutharabaini ndi ndari akia bangi ndi haha Ni ndire danywa fagi mwiroreri wa TV mwiroreri wa mururi ni ndire danywa fagi kumarira dasi turake sigi maundu ma mwana baba ni ngire uhoro wa mwana uyu ri na fagi ri na ni na muna mwana wakwa ri ira umanire naku riu ri tiga no maundu tu ri murathire kwaria maundu matari kiene ona nyina wa ciruri na niwe mwena shuwe mwana uyu ri itana keibua kiaria mwena maruru to ria murekire ora no tondu mwena uiru ri ni murona njora munia guteithika na mwana uyu na ni ambiriria guta kwambarario ni ngai ri riu ri uiru ucio wanyu nduri handu kumutwara nigu papa papa ni uguo na ni thengio ona we Jeff ni njoi ni uraiguira uru muno ikuigua kiugo kiu no jigwe no kimani akikorwo baba ni anyu abangi ni angi anyoniria Tuire hana baba na ndari ekasi kwa taizio. Nisawa, bro. Nidele higuri horosi wote, kima ni? Na, nitikiuria dori ya intentionali. Alita fafa, toruno fafa wanyuri. Kani umu hete giteo? Ndi mu hete giteo muno. Nio na fafa o agiumira. Kana my dad, nino de mu hete giteo kere ya keiganu. Dige muzara utodo tiwe ya jiarete. No de mu hete yo kere ya keiganu o na one de ma hete giteo meta my brother na my sister ni dige shokaniria na brother yakwa ni uraigu yakiuga ni ndamurumire dige muruma na dige tikira tondu ni mukorokungira na ni ndamacokeria ngatho ni ciugo icio mararirie tondu ni ciugo cia guturithia mundu ni ciugo imwe njuru muno o no wega riu ga no mundu agikara uguo gakimenya aria uria mugibatie guikara ni ugu muno no manya Jeffu ngai ni arihanagiria na wewe mwiroreri wa TV ni ndaguthaitha akorwo kwina mundu wagiriire ni kurekera ona akorwo ni thoguo kana kwathire kana ciathire ciaikurukire tiga kuthiaga kwa media kana handu ugathi kuruta kana ni your brother tiga guthi kumuruta nguo tondu riri muthenya wa umuthi ri ni rucio ni ukamufatara na riu ngimubatara ri na ni wamuthukirie ri ni warogire miario iyo yake ri ni wekire atia ri ugathii kwau murori wa murori ni ni hotetwo ni wendo muno wa muciari na ni ngwenda kuhe muthuri uyu gitio ari ta baba witu na ni ngwenda gutia ciugo ciake tondu muthuri uyu ndiri handu ndiraigua agwetete mialio itari ya kirikaniro nini joy wega umaga na mucie na nirifino korwo jiraga ndiri kimani muthenyo wengi hanira iguire korwo to thukuma nirifino to thukuma ma milioni ma besha shiga tutagukenia cia jitu tutiri hado turathie tondu ngimicumaga na mucie baba niguo nino ngwihoya muroreri wa murori na nyambe gucokerie ngatho ari othe makomentite makaheana feedback na nikyo jiraga mundu before wabite guikia mahiga kana wabite kuhura mundu wabe umenye mwana wake ni papa do ni manumite ni wene nyonete ni mahurite naro joru na ngona katari kuhurithia ndira hurithania no au ando ya papa no ma request ri atiriri korwo maigua mwana uri ungi wa family ni ndira muheire kanya muiguire gutiri mundu onaga effort yakwa papa no gitoria tugikwera ni hega na ngiuria ni ndoriria ndo ndahurithia thimugi moria baba riu ni ndo kwera ni hega Jeff no uthi andu magithikiriria miena yothe nigetha ndo cio muiguire miena yothe andu aria online amaroragia andu acio kamatangi katatangiigwo mwena uri ungi wa family urauga atia riu ni makirite ni haimirite angi marauga atia riu Jeff cari andu acio maige mwena uyu na mwena uyu uguo ndigwika tondu ni bata wakwa andu ari wa family uhoro ucio uhoro ucio twa uhingira haha
na dao hi gadau gatere ni di kukorwa giari ya rege uhoro wa familyo na diko hekanya kamo doge kwe iturura noga koriruwa ni sori ya reda kuga aigua noga koriruwa ni asio mara da kuga sori kana mudu ni ahera ni uso no igihe kanya no uhoro wa guka kuga dekirwo dekirwo kana majikire majikire ni muigwa uge wa kimani auga brother siake na sister siake tigatiga gutwika siake no agocie ndona cia mufatara no agacifatara fafo auga magi mufatara any time no iwa mana mufatara na makamugira na agathia kamateithia no ikothe simatira muona ri agika magikana mufatara ni agoka meke atia brother na sister siake mani no makigwa muruga mwa kimani na wafafa wao nini dite mudu mukuru tondu madiko matwiraga tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingihe no gie no hote guthere mafururi uyu guko ndo ya tiriri madiko matiugaga tutie muciari witu uria ni mwarimu kana uria ni engineer kana ikaraga ruraya twae gutia muciari witu baba kana unyuaga fangi aigua kana komaga mutaro we niwe baba wake mama kemali dali fafo ngiangikoro gikate ni ona dikagi yogi mwana uyu ni we mwakwa mukuru aiwa we ni we fafa wakima wakimani ni ndu ucio ni ngutia ni ngugutia muno na ngone atiriri rire ndironaga guku ugithambia indo kana ukiruga kimani ari o haha ringi nyitite mwana kana mugitithania mawira taru ndoka ona rire munjitire ndamwira handu nguthiaga ni ngomba guka to ni ndirateire ciugo ciaku tondu to kimani urariria baba na ndu ingi mara confirm uguo meonda indo ni ringi makiuga na ikorwo cio korwo ari baba wito in law na ikorwo ni father in law wito ni ndu cio ni ngucokia ngatho na andu online aikorwo tumuhitirie no tuhoe muhera nino jede muno tugitwika kwenda na ruriri ritu rwagitio korwo kaharia comment ni wage kuruma ona shirusi tigai kumuruma ona mabwa neguo ona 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 brother sio yake mani dokamurume matikarumo nimoke tumateithie riri mundu kumenya njira hari ehana hari oire kan tigo kimani neguo ni kimani ure damu wetu kiambiriria ri na maundu maingi mani ajoi kimani adwe adumere jo maundu maingi muno matoi na thiete kundu kwingi muno ngerwo uru mwingi muno wa kimani na nini ho ngohotete nginya kiri na kimani kimani arali murakari muno by the way ndimwire ni mundu girana karire neke kiundu na ni hotete gukorwo ngithie thabari nene muno na kimani kimani tutiaragia ndaike mwe thimuini twaragia nginya haku heitha igima ngimwira mwanake mundu arakarekaga o unekaga o ageragira njire eno neno neno mwanake thaicia ndu nimarugamite nawe mbeca itigutura ndukariganirwo ni gwika u no ndiikaga uguo ni gukorwo ndi mwega ni tondu na ndinaga thabari gakwa ngereire ndikarugendo nyumite na ni ngoretwo ni njirangiire baba ni ngoretwo ngicerera nginya andu mari njera guthiĩ kumacerera na ngathikĩrĩria ng'ano ciao ninjo andu angĩ me njera ri makiũhetwo ni gukorwo mehĩtie mohetwo ni ũndũ wa ũguo no ngorwo gũthithia kimani ndĩmwĩra mũndũ ikaranagia ũũ na andũ na no ngorwo ngĩhũra mũhũrithia atĩrĩrĩ hihi andũ acio kimani ũrĩa moĩ wa tene rĩ andũ angĩ nĩ manjĩraga maũru ma kimani ngarigwo kana nĩ kimani ũrĩa njũĩ ni fairo nguru makoragwo nacio koguo na mukan confirmira ati ni fairo nguru ni fairo nguru iria makoragwo nacio na nocio itura imaturagia na thina na nocio imaturagia tondu ni cia uiru na ki riu ngai ri ni ambararitie kimani na egwake acio mekwa maramuria mwana ri ti wao riu ni ngugu atiriri na nikire ke ngucoki hando hangire Jeff nie datigirwo mwana ni mutumia ri ni ni ndamenyithirie kira mundu my brother ni okire ha mena mutumia wake makeni visit sister yako ni okire ha house yetagwo Shiro Shiro ni okire ha hana kingo agiuka kinjira atiriri arugamita ha Shiro my sister nitura fangiria horo wa itangiria mami na itangiria mami no nginya rikorwo na tureka ithabu siroka ngiri 60 siroka ngiri 36 koguo ri o mundu araruta ngiri 3 na 500 anjira oguo ri ngimuria my sister ni mwana ngororai kana ni mbeca cia itangio guka kunjetia na aracienda hau riu ndarigirwo atiri ni kii kiuru na famiri itu cirwahurithaniria murango na agithie kumania hau na hau Jeff tutire twaria na sister yakwa niguo na ndiramakire muno kuona nginya brother yakwa akiuga maundu mangi nginya ndiramaka tondu ni thia hau my brother ngamwira my brother nie ndutaga wira na mwana uyu tugaikara hau nake mathaa maingi muno kimani ni uraheo kana guthukia bawo ici uraheo haha
akanjira umereria nimo akanjuri nimo aragia na ciro ngamwira tutiaragia nake ndamwira tutiaragia nake ri brother yako akanyumereria riu we ginya kuga ati ciro ndamutunyokithirie mwana ri ginya ni ginya goreto soko kareke gwire undu ngijehu ni ndira tusoke abai mutige papa ndira tusoke muno na hari athutha kwa fairo icio nguru ndira nda tufocus muno na riri na Elvis todo Elvis ni watumire Nedo gimo maruta ira aduthi kokimani dali na Elvis tutiangia monire tutiangia mucaririe koguo tuikara giki nundu wa Elvis neguo tutibe tutigane na acio family uri ukwenda ru guthi na mbere kuma hau ari uri akwaria na ku ri ithwe ndiri mwene ine wito neguo tutiukite ha tondu kimani ni mwega na tutiukite ha tondu kimani ni moru tukite ha ni undu wa wendo uri akimani onanitie ithwe ya Elvis neguo na nini gukenera ngai tondu kimani ni ari na option ya gute mwana uyu ni tungiatorire mwana wa tetwa na gukuragitwo andu ingi njuru ni mara understand atiriri ari maruga kai kimani tani na andu angitwarira mwana na ni kiugwira atiriri however much andu ingi magikorwo makirumana ni interview yo ri ni gukorwo ngicokeria ngai ngatho tondu wa riri maundu maingi na ithuni tuthomeire oho ado igene jo ado gere maro yaru niki kimani dari na brother second na sister second kisingi modere na mwana ati kuruta wera na mwana na ndithi nona dari mamu wa ngitwarira na ki riu jefu ri nguria ri riu sister ciake ne icio acio acio ronire acha acio ronire acio ronire ri takau ronire gakiuga ni nyuwa bangire niko kangitwarirwo mwana uyu ngathie kare ithi to kumuhagira riko ucio amuhagira riko amunywe thubu uyu ucio mutumia baba horera ucio ni wa rurukaru reke ngwire acio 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 ni andu oru muno no morage mwana ona ndirenda mwana uyu anogi uyu nyina ucio raibwe wina kiremba ya anana nene nyina ucio wina kiremba niwe ngumutwarira baba nigetha riri Nie di kwenda handu mekuhutania na andu acio na tondu no mamurage ubwo raibwire makiuga iangane ianagura nduthi ni uiruru uramatura tondu ena nduthi kana ni akorwo na nduthi igiri na tuwo muhete biari ne mwiroreri kana uri ungiri kana no akorwo na broti na tiwo mugurire ri ruo ni rwake na ti bia cia kuraruta kau tangicokwo ni thayo uikare ta mwana wa ngai uikare ta Jesu No, we. Uthome mathayo ithano. Mathayo ithano. Irauga gukenari ni andu aria mateciragia urungoro. Nigokorwo ni makona ngai. Gukenari ni aria maibuagira andu aria ngitha. Nigokorwo nao ni makaiguirwo tha. Gukenari ni ateithurani ta Jefu. Nigokorwo ni makaiguirwo. Ni makaga yathi. Ubwo we wi hau ri. Mwana ucio angitwarirwo Jefu atwarirwo andu acio kana atwarirwo kaire tukau akerwo ndoragira uyu ndagika ithano nyambe nginye na haha either age kumunyitira age kumunyitira kana muhagire riko akore mukuo mwakiigwira tondu ni korupio niko kare onanirie TV ne akiuga ni nyuaga bangi akiuga muru wa nyina ni ki uri ungi nake akauga na matuthi tondu ni araibua ruo tondu we ndari nduthi ta icio enacio ona kono akorwo na ikumi ni ciake na kuga ndi na atumia na kuge na atumia gutire mutumia uri werwo uki umuteithie umuhere irio ehurithanagia na nduthi ciake akehurithania akonera atumia ake gia kuria maga makora na no ari machokia thengio riu ri na ciro hari yori reke ngwire ciro na mamu wa ciro turikanire wega nie nditete ciro na ndagika yothe no ngire ciro kugwa na nie ndiri hithi ngariganirwo ni ciro mwiroreri wa TV ubwo raibwire makigira tuiretu tu kana andu acio moke ma manyitanire na mikora tondu acio nio marethire mutumio cio nigetha manyitanire na kiria nigetha moke kwa media machabie jora muna majabie na ni marake jabirie riu ni marake norire kana ni marake agirire no ngai witu ena hinya wa kurathima mwana uyu uyu mwana ekukura na muririkane Jesu anyitwo abo mutharabaine erwo ni mumaraya erwo ngacerega na ici ngatia no maumothe Jesu ndekite na gutiri handu ekire na acokire kuona hinya wa ngai na uikara wega ona gukira aria mekite ate
inyu muraibu wa uiru ni undu wa Joramu mugutura na thina nginya ona mwagia kindu kana mugia kindu no murituragwo ni ngoro no ndangiaga kwambarario ni ngai ni gukorwo na inyu eroreri a mururi tv inyu mwethe yothe na kuria muri muteyage aciari anyu nigetha matuko manyu maingihe amen ni tondu mwaga gutia nginya uri utaguciarite ukamutia no ukamwenda ona wa muona njira ini atarigia kuria ri muhe ciringi kibau muhe ciringi tu ciringi ikumi akorwo ni kindu agite muhe kanya mwangirwe umenye hindi ora mwika ubwo ni ngai uranyita ura uranyitira item ubwo ni wega mwiroreri wa tv na ngai amurathime na inywe mwendere kuchambania na muthii noro ine kana kuria kungi mwendere pio iru iru tutikwaria ringi niguo baba nie ni ndakinya mwisho baba ni gucaria na gucaria tiriri oho ni nyonete comment ni hari ndu makiuga tiriri ati uri mathigithitwo ni mafatha in law na mamatha in law ndikwenda wari icio umuthi ni gucaria koguo ni gukwihwa we mwiroreri wa Mururi TV agikorwo wanathigithwo ni in laws brothers kana sisters kana mother or father utiko kuhutia notification bell uikare ukiroraga niki tura upload tondu thikuitithite kuraihu ni guko ngikara na papa ruti guko kiario horo wa Elvis ni agiuka utiko tukiario horo wa Elvis tukorwo tukiaria uhoro wa atukiariria papa akorwa ngumuhe kanya kau koguo ukorwo gi start riri ukirora madiko ine uhoro wa mother in law na father in law aria magagagia ihiko sithwe cianani ee taru mudo igatoka kwa ni mamua oni aruga manake kana papa oni aruga manake akaga kwenda kumanyisa tari tena siri kiu niki farwa papa da kuhe nigetha tugoka twaririe kumaririe ruto tikari horo wake mani na Elvis inyo ramu ndatithi na berwe ka updates ya Elvis no to komeka na tumoni hatu kinyite andu gime so much determined ginya matigire kimani nyauma haha ni undu ucio na ba ya kimani kimani no kumahe haha nigetha to make sure kimani na Elvis ni watu kasetod handu hangihega niri dakena ni kuigua mwaki ni na akwa no ngumahe eh baba no gino mahe dide ole akwenda ku horira thimo ndimuhoere ole na mutikaibwe ndeto cia ungoma na ni makuhurire majirite makuhurire eh wega muno mahurite wega ni mahurire thimo nyinge ona thai cikuri tu kwaragia nao ona ira turaririe na andu aingi muno aku ma America ona ni mahurire kwa queen na ku turaria wega muno reke ngwire mutuke akurathimo inini mumite na aya ne nyimbure katere takibure tedi papa odo mo gene tena ndo mururi ri ti akigu ni mawe gusutultania ngano na thawani ni mo ya kurio ne teo no gutuke papa ena fagi kana munyu wa fagi no tatiga kuona fagi e uigwe kire kira uma thaini wa fagi si ironekana ni go papa usedia ri pia uru hau sawa no gutuke kimani ni kimaramari kia hau kafere no tuke ni ndurika nikite maundu maingi moru pio no tuke akuora kiria kiega kira uma thaini wa kimani ni athuri aigana mangiruga maithenya riria kimani arugamite thai si tuturario haha kimani no maragiana na haria eh no maragiana na haria ni ndu ucio tiriri utuke wa gutikira wa kuya kiria kiega na inyu muhuraga andu aria ngitafadhali ni kemuka tahure to dunia wa hura ni gukunengera na kuri unde undumite ni ndirihagwo ni mundu guthie guteithia andu naigo Joram naigo ni ndirihagia mundu ona ira ndekire rugano rwa mutumia wina mwana wina marima meri ngoro ndina ngano nyingi muno cia andu aingi marwarite fuatanite nacio koguo before ujikirie ihiga umenye igikano kira juge ndigo cieka ringi ni ukahurwo na ukahurwo na mirimu yo yagiria andu aria mateithike koguo before ikirie mundu ihiga umenye nurarwa na tondu nie ndutite wira wakwa uria wagiriire nie ndiri mundu na ndugamite naguo kana ni wakimani kana mwena wa kiria nie kiria kiega ndirona ni ndiraigua kihunjio na ni njaririo na no nende onawe uteithike thengio ni aria mateithikite ni interview ici tureka aria mateithikite ni ciugo cia baba Elvis isi ndogi uketukirie haro igite ndona rekona ngarana ngamwa munyite akome ndako akome riu ni akinyiro ni ihinda ria tubua ni attention riu nona riu ni arakiona arenda gukoma mujama mujama ni ndiramenya arenda gukoma ni ajuna tumbua hivi naigua ndo shumwiro ri ibitikira kuya kiria kiega rona ungiigua ni ukurumana tafadhali nigetha ndukanegwatire kirumi nigetha ngai ndakana kuhure haro
ni ndutite wira wakwa uri wagireere undu ndauga ndigweka ni ndigucaria family ici ciri cikare mwana uyu kana ari ngi maikare mwana uyu twamerie uguo ndigweka tondu intention yakwa yari haria Elvis agiteithikira agikondire gwa turumite nja ya uhoro ni ndirerite andu aya ni tukuma nja ya uhoro nigetha riri andu aria nao meyarie tuigue haria marugamire matige kuona ta ni saidaga na kimani ni intention yakwa ni haria Elvis agiteithika na haria ngirugama wewe hau kihiko giaku kibreakete wewe hau mwana tiga na mundu waku ngukwira atiriri ta huti notification bell to nije muthuri ucio uguo uraigua akiaria uguo uraigua akiruta ciugo na madiko na ki na ngerekano cia madiko no aguteithie kana no akwire kiugo na mucii waku uhorere we mami na fafa mwana igata kana mwana giria mwariguo ahike kana ahikio ni fulani toro ndari mbeca kana gugathia atia onawe ta huti notification bell ni joy fafa no akamwariria haha niguko ngimucaria na ni toguthi na mbere ni ngu make sure ni ndamurehera uhoro uyu wothe fafa ni akumwariria amuhunjirie nginya hari agacoka moro na tondu mwoki gwenderirwo kwi waru irakora na kwi bebe irakora ni mwoki kaigwa ndi moro gukurehera kwanja kwamba ngurehere waru haha na bebe no wethire wethe muri makarira online wethe muri tugoka haha ucione wone ndie ndire kigutana ndi mundu wa kuhoya ni fafa no ndi hurire bisa nacio ndi mekirire meda ku download ma download na ndi gwakwa tuka na we uke moro moro no gi kadeno ikiri haha tikaba tukikega maguta ma ngari tugagithina gatu ii ugoka moro nigetha wone ndi na mucie ndi na ndu na aria makenda tuthi moro ri magituire tukihuthania riu ri nie ndire tobuo mareciria na nie ndikomboraga nyumba tobuo meciretie ati nie ndikomboraga nyumba kandi muhoi kandi mudu wi agitie ati taru ri mamu waya ri nie ona ndigagwo ciana ici ciaumire naku icio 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 ndigagwo muno taru mamu waya ri tukoragwo hamwe hapa kwa hapa taru muthenya ungi arari gwakwa arari muci gwakwa ngiuka kuracirio abothikiririe ngiuka kuracirio nie ngiuka kuracirio moki ngimwita agiuka nio marugaga kuguo nyina wa Kimani ucio ciarite acio maratucambia ndokire ngiracirio na mutumia ucio wakwa ngimwira nie riri kiria kiauma ni giki tugwiko na mutumia ucio ni ndimwendete tondu engoro njega ona tungihitania thaa ici gugikinya thaa ingi twi hamwe no uri mwita bebe ni tukiri hamwe ona ngirakara taru nie njetagira taru huaya rugurukite na turaikaniria moko no ndagika ingiri uguthie tugacamania ni mwega ona taru angiuka thaa ici tugakiruta kutaya baba ti uguo ona thaa ici angiuka haha mutumia ucio thaa ici angiuka haha tukoragwo twi sawa ona njetagirira aguruke akaguruka akaguruka ngacoka ngamwira mundu wakwa riu akigurukio ihi ni ndirenda gukuona ukatucamania hana nani ngamwira ukatucamania hana tugaikara thi ona kanyakini akanjira ona na ni mutumia mugi muno baba ni urathie ri ni urathie ri ni urahutia topic iyo ngira ndirenda umihutie ya muthenya ucio ngi tafadhali eka atiriri nigetha andu amagu we mutumia wakwa nyina wa king'ara na we ucia nyina wa Joramu hari yori ngai akurathime na agwika maundu mega na ciana icio ciakuri ucirute wega tondu kirumi to uri uciarite mundu ni wanyita to papa wao uri muciarite ona manjagira gitio ri monagia atiriri taru jefu ngurie ri na ngwire na ni njokere uri ngiri nie ndina mugunda nie ndina mugunda mamu wao ri ndirakwira ni mundu mugi muno ni erigite guka akangora akinjira riu muthuri wakwa ri urona tondu riu wina mutumia na wina mutumia na wina mutumia uria ri kana ukuhana guikarite ri urona maundu maya magathie ati ngikimutariria ni wibangite ni ndibangite atiriri ciana ciakwa iria iho ri aya ri ndiratara Kimani kana ndiratara nginya acio maranuma ehe ni wenderoria ndiratara Kimani nginya acio marakurumanira nginya acio akinjitia igai nyina akinjitia igai ria ciana areteria Kimani areteria Kimani kana areteria nginya icio iranuma riu akiriwe muthuri wake ihinda-ini rio nakorwo mwatiganire
Tutitiganite. Asa. Ah, sorry. Tugitiganite na ni okaga muci. Riu baba gitige. Riu ri. Wekire atiriri go he kaundu kanini. Wekire atiriri. Ie tutitiganite. Ni hari atwehanireire hanini. Mutumio ucio ri. Kwao muciye cuwe haha muri muhare waringa haha rui e haha na ni huwa gurite broti kuria muciye gukiaga mundu wa guikara kundu kuriku cuwe ri wa kimania kimugaira ku etwaiguan akimuhe mugundu na tutiare na thina ona twaikaraga ku tondu ni atuhete kundu kuriku ona cuwe ni ingi mucokeria ngatho No anyita cuwe wake manino ndu mucokeria ngatho ni tondu aya othe magiciarwo ngire tuikarite ku no nie ndagikaraga tauni kasarani ni guthi ndathi ya kumo kumona o kasarani ngi kasarani me migundaini ndimu na nie ndaikaraga ona ngiuria ndu wadimu othe ni mona ndu ri tiriri ti kasarani no na Nairobi kasarani ya na ku ni kuri kasarani ni ngakuonia woka ngicagi wakwa ri riu ri nie ri hatire kindu twahitanirie na ni ndathiaga na gugathio no riria ciana airitu ya manene hire ri aya maranu mariria mabiriria kumutwariraga ciringi uguo ri akiambiriria kuona ka nituroora nuo hadi no ti uru tondu riri ni akigimaririe andu makumuteithia na ni ri na mesine dogo na mesine dogo uguo ri ngai akurathime we mwirore no ndukanariganirwo ni gutia muciari abo mahenaba fafa abo mahenaba hau hangiri ni nguka tuikare thi na ni ndakwira ni nguka ndina waje tabiga ona ri no nguka namba yakwa ni 0707 91 4491 0707 91 4491 ungikorwo wina ifatara ungikorwo wina murimo ungikorwo wina mathina ma mitheba na mitheba no uhurire thimu tuhoe to bia ati ndirakuhoya nie ndirakuhoya bia no ungienda kuhoya na hoya besa nie ndinakuhoya bia no ungienda tuhoe no ikoya besa na ona ungienda kundeithia no undeithia no tuiretu tu turauga ni kuhoya ndirahoya kiria mundu ahandaga nikio akagetha baba reke turikirie hau nigetha riri rathimo ni mwiroreri wa tv he muire muiretu umwe turaririe nake kuma daras na arajirire ni murwaru ni arenda tuhoe ni akuete maguru anga maguru ni akuete izitiwe joram akuete maguru ni tukwaria ni uhurire thimu ihinda ringi ni nguhoya nawe na arajira ndimuhoere ni nguhoya nawe oguo ri nie ndiriganeirwo ni wendatha no ngukuhoera nginya ndigirire ni wokira ngai aku amurathi ndendaga nginyitwo riu ndikunyita uria ungi nindu cio hurira ibaba thimu muhoei ninjo kuri na andu matari na aciari haha na nimendaga guthi kuona aciari ao hihi ni undu wa kuracirio na ki ni ngukatoria maundu macio mothe ninjo no urugame ithenya riu ria kurugama ta muciari ona gukimwariria kuri andu mahitanirie na aciari no urugame ithenya riu ria gwika atia ria kumanyitithania riu kimani ri niga turikie ino microphone ndiri huthira kimani ariria andu ayo mahe namba yaku ya thimu ni ndo amatha na baya kwa tariu Jeff no na riu thiko ici tariu guo ro akigua gukira ngo diumaga guko Jeff riu ni nie jikara na mwana ta mutumia na muthuri na ni wega diumaga haha ndira kura kande no menyete kuruga mani aga kafa gutiga go hanini riu ni jikara na mwana throughout yani ginya abe akore riu riu ni nyambete riu kwa mwa abe agikore yani nyonire ginya gucenjia pampa durani na dagika ya ithuga getungenengerwo hau ri Niko kahakania gukahakania na yothe fio. Oh, tu amenyerire. No na ginya soro anyu a ikombe cigana gu. Ru ginya tha ihera ngihare na thuburia. Tabu mahena ba yaku ya thimo. Ndira menya mbothe yore ngikuka ligetha na ndengere handu hangi na director wako nake atengere handu hangi. Namba yako ni 0719662222. 0719662222. Wait. Wahi gisania we. Ni 0719662222. Yeah, eyo ni namba yako. And arathimithio ari othe mani supportete na mutigatike kuni support. Guoko kwa ngai koro munyita hinde ciothe. Ngai yako ngai gikwariria akwire rugame na Elvis. Kurugama na Kimani kurugama na Elvis. Ngai gikwariria akwire rugame na Elvis. Tafadhali.
don't hesitate. Na orege. Thank you. Nerea matiaga wira wakwa. Aria makuona wiroreri mekuona wiruteri witu munene. Ithu no turathiruka fuguri. Na to aria matuteiriria Elvis ona aria matuteiriria aria arwaru. Na aria murahurira thimu tafadhali. Ndakubanga magai. Maugetekira gukorwo wi patient. Ni fafaira ndakosirwo kuhoria thimu. Ona thaici no makwire ndabita kuhoria thimu tondu thimu riri ingira. Andu na ingimu no marafatara uteithio. Ithu tutigutiga kuruta wira wa ngai. Kogwo wio kihura umenye kaidikana turie ngai iru jire ngai abia jehererie urande akiongoi turu no wionere maundu maingi na mari to ni ndigutiga kuruta wira wa ngai kana ni nguru mo baba kana ni atia guguthi na mbere baba tutire twahingana mahoya tuhingire na mahoya haya no nyita mukalimani wega ndakalimani ndakaje wahori ni wahori nituthie hoya Kei tuhoe. Orege fafa witu nituo kabere ya kumwathani. Tugikwira ni wega na ni thengi ngai wa Isiraeli. Ni tondu wi mwega na ni wagirire fafa. Ririkana andu aya Amruri TV. Ni mokite tugacemania hamwe nao fafa. Ithe witu kimarathimage ohare maguthi mwathani. Aria othe maramamena mu Jesu witu. Mekagire ngoro ya gukorwo mari andu ngai witu. Ni tondu thu ciao ni nyingi fafa. Ona thu citu no nyingi fafa. Ithe witu andu aingi ni aria maraigua uru. Ni undu wa mwana uyu mwathani. Mwathani mahutie na kuri angi maraigua uru ni undu wa uri atigirwo kuri maraigua uru ni uri kimania na ateithio mena mwana wake ubwo othe ngai witu we ni we uwi mwathani ithe witu marathime othe rathima andu athino yothe mwathani aria maraigua kimani ena mwana makamuikiria kindu na makamuteithia ni nyonete hinya na uhoti wanyu uri aumite kuri we kuri inywe Jesu witu ubwo ona inywe ni ndamuhoera muikarage wega na mwirimu ngigoka na njira imwe ngai witu akamihurunjira njira mugwanja nituwe wega kuri andu mena mathina maingi ona angi mirimu miingi ona angi mena ng'aragu mwathani ithe witu marathime no meke wega ona maninire ng'aragu ngai wa Isiraeli ni tondu hinya wothe umanaga na kuri we ni wega Jesu witu rathima TV ino mwathani ni tondu ni geretie gucokereria andu mwathani ma angi ona angi mena mathina ni cionje ni gathie kamatwarira ihuirice na maundu maria mangi ithe witu ni ukamarihira kuri matuine ngai wa Isiraeli ni tondu ugaga ukena ni aria mateithagia andu aria angi ni gukorwo nao ni makona ngai mwathani marathime no meke wega ithe witu makiumagara mwathani umagara nagia hamwe nao haria hothe marithiaga baba ithe witu uthiage hamwe nao uru othe ngai wa Isiraeli ithe witu meheragiria mena ngari mwathani ririkana igera icio no iria ciathondekirwo ni mbari ya Haruni meheragiria mutiru na ndiro ngai wa Isiraeli ithe witu nigetha matuike ngai utuike ngai wao baba haru ni ungi utuikage ndereba haria hothe marithiaga baba haria metumagite magateithia ithe andu aku mwathani ithe witu ni urithiaga hamwe nao weka uguo Jesu witu no uritukenagia na riria riothe turithiaga ngai witu na riria turiibua mario thayo no turikenaga muthamaki ni wega ngai wa Isiraeli tukuhoya tukimenyane uiguaga riu ningi ona ni uhingagia kwendaini gwaku ngai witu na Jesu na roho mukuri witu amen wow wirore ritohoerwo ndirucio nginya muthenya ungi inyu murugamaga na ithuĩ ngai wa muoyo amurathime inyu mutudikana oni inyu munyandikagira message ni ndiri message ni iginoaga ona iriku ciothe kana ii WhatsApp kana iku wahura thimu thigira voice call ya voice note ya WhatsApp ni ngucokia aria the majokeirie no mamwire ndiri mundu itacokagiria message yake ona aria moritie cioria gutiri message itathomaga mikaga ciwa tabandare njererwo ni gukoma no mekio ndacokia message ni ndu cio twandikire message tuhurire thimu maundu wahura thimu ona ndiroya andika message no ndimicokia na sana sana nyendaga message ya WhatsApp iyo no ndicokia tondu ingire mundu gutinda ngitype ni thia hand na record voice note ni ndu cio ngai wa muoyo murathime na ni ndimwendete makiria nie undu uria ingimwira no njirire andu a gwitu gwitu gwitagwo moro tomoyota mung'etho ngeithia andu a gwitu mung'etho ngeithia andu a kamuri cibukiirwo kamiri
Julius andu acio the na watari na ri angi othe ni ndamageithia uguo ni ngoka ka ni ngoka rucio uguo ngai amweke wega ngoka na tuonane ni ngereire maundu ini maritu na ngai amurathime na inyu munyitagirira na kou nigetha riria ndoka guku ni mwaigua riu ni ndetwo kwa mururi ni turi aragia guku tukaririe andu na Jeff uyu nake ngai witu na mwanake wi haha nitago Mike Mike Bio Mike Bio ngai amurathimage hari hothe muri thiaga amen ngai akamweka wega rathimoi ithu ni thugithi ugithie thayo na ndo ngai amateithie maigwikirio na ugakiona fair nginya twakubatara ni thengio na ndinese gwikuithia twaru na tufesa ni thengio ni thengio ni megwika buo ni maraigua ndukigeithie Elvis ona kone atogia ndio salimia watu baba